Mũthia mũthia, gavana wa kaũntĩ ya Nairobi Mike Sonko nĩ arekereirio nĩ igoti thutha wa kũgũgũnwo nĩ heho therũ-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ ithano hĩtũku, kũrĩa athitangĩtwo na ungumania wa ciringi mirioni 357 cia kaũntĩ ya Nairobi. Mũcirithania Douglas Ogoti thutha wa gũthikĩrĩria mĩena yothe cira-inĩ ũyũ akinyanĩirie itua rĩake na arekereria Gavana Sonko na bũndi ya ciringi mirioni 30 na bail ya ciringi mirioni 15 mbeca baribari. After having considered all the material placed before me, I am, the, I am of the considered opinion that all accused are hereby admitted to bail terms. These bail terms must be adhered to the letter. Any violation shall lead to cancellation of the bail terms. Accused 1 to a bond of 30 million with one surety of similar amount and a cash bail of Kenya shillings 15 million. Sonko na arĩa mathitangĩtwo nao cira-inĩ ũyũ ningĩ nĩ mathĩtwo kũneana passport ciao kũrĩ igoti methemane na gwĩkuruhania na aira cira-inĩ ũyũ, na Sonko atigĩrĩre arũmĩrĩri ake nĩ maiga thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ ang'etheirwo nĩ thitango. The accused who have not taken plea will only have their bonds processed after plea. All parties in the case, including but not limited to the office of the DPP, the EACC, the accused, are hereby prohibited from commenting on this case on social media in whatsoever manner. And that should be taken seriously. Ũndũ ũyũ na kũrĩ ũguo uma igũtha inene kũrĩ mwena wa thitango cira-inĩ ũyũ, kuona nĩ marareganĩte na kũrekererio gwa Sonko na bodi, makiuga ena ũhoti wa kũguoyohia aira cira-inĩ ũyũ kumana na gĩturwa gĩake ta gavana wa kaũntĩ ya Nairobi, na ningĩ kuona anora kuma njera hau kabere rĩrĩa agũmĩirwo nĩ thitango mwena wa gĩcũa-inĩ. The prosecution is opposed to her application for the following reasons. That shows this court is that there is no dispute that even the doctors at the committee, even this letter that has come here with from the Director of Prison Health Services indicates that the first accused is actually yes, you Kũhingũrĩrwo thitango ici rĩu gũtigĩte Sonko arĩ gavana wa gatatũ gũikio nja wa wabici nĩ igoti kumana na kũhingũrĩrwo thitango cia ungumania, thutha wa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu na mũrunawe wa Samburu Moses Kasaine gũikio nja kumana na thitango ta ĩno kũringana na watho wa igoti inene na ũrĩa warutirwo nĩ mũcirithania Mumbi Ngugi. The court, by virtue of the pronouncements of Ngugi J and Ngenye J, directs that accused one be barred from office. If need be, he can be escorted to his office by the IO in this case or any other authorized officer to enable him access and pick his belongings. This will also apply to other county employees charged. Cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 15 mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.